Mama mwana wito dago daitha. Gutiri yogo ati munene etago crowd chase goko ngeda ini ugitumira family yaku. Ati niguo ugie na ngumo kana views kuona muthenya umwe wa mithenya na ukarihira undu ucio na thogora munene. Ni undu wa itua riu riaku. Ici ni eti ciugo ciakwa, ndi ni ciugo cia muini na muteithia Karangu wa Muraya. Thutha wake kuona muini cokora ya Nairobi, ni arikitie gukorwo akianirira ati ni acokanitwo na mutumia wake ti Kezia wa Cukura. Itanakumenyithia ndeto ino yothe uria Karangu akirikitie kuhithuria uria Cukura ni crowd chasing aragikaga, kuona ni arakiaritie na Cukura ya Nairobi. Na nguonie ciugo cia Karangu cikiri ciothe na uria macabiki marakiuga guku ng'enda-ini. Nie no ngwihoe na gitio kinene muno muno makiria witikire ukorwo ugisubscribe thiini wa channel ino ita na ndugakiriganirwo gukorwo ukihinyaga kengera niguo kamukagira mohoro ukiri wa mbere hindi ciothe riria twakorwo tugikira maria marathie na mbere gukorwo magikunuka guku ng'enda-ini cia ukinyaniria. Mashabiki maingi guku ng'enda-ini nimarikitie gutigwo marakarite muno muno makiria ni Cukura ya Nairobi mena mutumia wake ti Kezia wa Cukura. Thutha wa area ya gukorwo makiyumiria na kuonekana uru guku ng'enda-ini na gukorwo makihithuria maundu ma magigi mategwitigira na makiria ma uguo, area ya nimarikitie kurakaria andu piu ni undu wa uria makorwo magikirehe mami wa Kezia guku ng'enda-ini na akiaria maundu ma magigi guku muingi-ini. Na ndeto iyo ikionekana ni maka yakiri ya mapio andu nginyagia mami wa Kezia aririe ndeto cia magigi ciigie Cukura ya Nairobi. Ndeto ino ya mami wa Cukura gukorwo akiyumiria na akiaria maundu ma kuga nginya Cukura ndari atwara cukari gwake ni yatumire Cukura ehite muingi-ini na akiuga we ndakenda maundu ma famiri ya Kezia, kuona famiri ya Kezia ithuire famiri ya Cukura muno muno makiria tondu famiri ya Cukura ni andu agieki. Cukura ni ehitire guku muingi-ini na akiuga wega ta wega ati ndangienda na ndakenda kuigua no hakinye handu makorwo magicokanwo na Kezia, na kuona ati onakorwo no gukinye handu ta hau we Cukura no aheirwo miaka itano niguo ngoro yake ikorwo igikihirwo. Ona thengia maundu maingi gukorwo magikiyumiria guku ng'enda-ini muini ti Cukura ya Nairobi ona mweri umwe utathirite ni arikitie kwiyumiria oro ringi kuhitukira mutambo wake wa Facebook na agakorwo akihithuria ati mutumia wake ti Kezia ni arikitie kumwetha na akamuhoya muhera ni undu wa maria akirikitie kuonika megie Cukura. Na Cukura tondu ni akiendete mucii wake akona hatikiri na undu ungi o tiga gutua matua ma kuohera mutumia wake, na riu agakorwo akira mutumia wake ni wega akorwo agicoka mucii niguo makorwo magithie na mbere gukorwo magiaka mucii wao. Ino niyo ndumiriri ya Cukura agikihithuria ndeto ino ya gukorwo ati ni makiaritie, na nie ningugikuoti uria akirikitie kuga I accept your apology, come back home. Cukura agakirumaniria na mbica ino yao thaka uu wega makiri na famiri yake iria ni mwana na Kezia mutumia wake. Thutha wa andu aingi kuona Cukura ni akirikitie kuohera mutumia wake na akiri rindi kumwitikira akorwo agicoka gwake mucii niguo magithie na mbere gukorwo magikirera mwana wao, ni manjitie gukorwo magikiruta mihwa mwanya mwanya. Na nie ningukorwo ngigikuoti andu aigana ona haria ta uyu akirikitie kumera mambo yenu siku ingine msovu wenyewe. Social media will never solve anything for you. Glory to God. Rudini nyumbani muendeleze familia yenu. Uyu nake ni arikitie gukorwo akira Cukura ya Nairobi wao Cukura mane wangenia ikarai thi mwarie na ni wega maundu manyu muige in private kuma thaicima aki the innocent child ni karanjikiraga kiehama na ndugakaguthaite kiona korwo kachupa ni atutaririe wega ndwaguthire max ukiendaga be blessed. Uyu nake agakorwo akira Cukura
Kezia na yeye aombe apology rasmi kwa social media. Kama wewe, juu alisema hata wahirudiana na wewe. Oyonake, akaigua dhani odo wa mami wa Kezia. Ukora gikuruhanio deto ineno yode na magashoka kukoro magishoka noa. Hali akireketi ya kuga. Riu mami wa Kezia, hali ilagado agatha ite na karera atea. Kafa mutage igeririe mutumio cio mathina ine manyuma oginake agakorwa akira shokurati. Unfortunately you can't delete the dirty stories you put out for us to see. Hope you can also forgive your mother-in-law and start again. Onathengia wa andu aingi gukorwo makiruta mihwa mwanya mwanya mutaithiana muini Karango wa Muraya thutha wake kuona shokora ya Nairobi aikihithuria nima ni arikitie kuohera mutumia wake tikezia niho Karango arikitie kwiyumiria na ngakorwo akiugana nie ningugikuoti ciugo ciake rucio ugire mutu wa ngima wa Kavagara Bruce Springs muthie mukarie mugie kana kangi ciana citu ni ndona ni uri matu thengio ni kunjigua. Haha Karango wa Muraya arakira shokora ni thengio ni gukorwo agikimuigua akahura muhuri wega ta wega ati Karango ni arahurire mundu gwitwo shokora ya Nairobi thimo na Karango ni arakimenyaga wega kiria kiragithiaga na mbere thutha wa ingi kuona Karango agikira shokora akorwo akigira mutu hari ya Bruce Springs ni manjitie nao gukorwo makira Karango ta uyu no mere matikanikage maundu ma mucii muno social media tondu guku bado ni kuri andu awairu na matangikena magiturania. Uyu nake akorwo akira Karango ni hega ni gucokaniria nyumba iyo ndikagwe ciana ici ni citoma na Ngai aromutara na mutuike akuigua ma na muti arutani anyu tondu ti kwega. Ona thengia wa Karango wa Muraya kuga ati ni arakoretwo akiaria na shokora ya Nairobi na shokora ni akirikitie gwika uria marakiguithaniirie no Karango akarega kuhithuria uria marakiaritie na mundu ugwitwo shokora thutha uyu ningi Karango ni arikitie kwiyumiria oro ringi na agakorwo agigitara andu kuhitukira mutambo wake wa Facebook na nie ni ngukuoti ciugo ici ciake. The worst thing a married person can do is to crowd chase with his or her family. It will cost you a lot one day. Thutha wa andu aingi kuona miaria iyo ya Karango magakorwo magikwira hihi Karango arikitie kwaria ciugo icio akienda cikorwo cigikinyira mundu ugwitwo shokora ya Nairobi na hihi ciugo icio ni shokora uragikirwo na magiciriria hihi Karango ni arakiritwo ni shokora ni crowd chasing maragika na mutumia wake kuona shokora thiku ici akorwo agigiturendi ni arikitie gukorwo akirekereria nyimbo igiri guku YouTube na akekezia ni arigiriirwo gukorwo akijoini waini kiumia giki haria egukorwo akirekereria rwimbo rwake rwa mbere na ingire waini-ini aria nao makirikitie kuona ciugo icio cia Karango wa Muraya agikiaria ciigie crowd chasing na family makanjia gukorwo makiruta mihwa mwanya mwanya na nie ningukorwo ngigikuoti andu aiganona ta uyu akoiga ati wajifunze na Meli wa Heze karibu ajitume kwa huko ni depression. Uyu nake agakorwo akiuga in the name of money people have gone extends so wrong. Marriage is a private institution though I'm not married but should be something precious to protect. Uyu nake agakorwo akiuga Ngai ti mundu ni akumohera. The only thing I know is after all that watanil down na waombe msamaha na Mungu josi mwanadamu atawasamehe. Nothing will happen to their family in Jesus mighty name. Uyu nake arakarite muno makiria agakorwo akiuga common sense is not common to some of us like hizo ujinga zote shall never be forgotten again including parents. I some things when added up sums up to stupidity. Uyu nake agakorwo akihinga ndereti ino yothe na agakorwo akiuga ati nowadays people don't care
crowd chase even with your mother in the name of money just because people don't want to work marenda cia werere nacio nokio ithiraga uguo watu wajitume tafadhali.